ati ukwario kaiga ati ucio ti uhoro ni undu wa kawaida. Kai Kimani Wangũnjiri utokire mathiko Kiambu, wirorere ciana icio uria ciariraga, wirorere atumia uria mariraga, mwana utoi urio na utoi umotho, mwana utoi urio kana utoi umotho, mwana utoi kuingira kana kuma agikwona rithathi na ikamuraga. Kiriro kiria kiari Kiambu na twakorirwo twaima mathiko ma Boniface, kiriro kiu gacoko gathi media-ini kuga ati kuragwo kwa mwana ni kawaida. Nyumba ya Ngai ni weo ciana itarathoma, nyumba ya Ngai ni weo kwina ciana umuthi miaka iyo yothe cirathie rui kugira mai ciuke cite ndutu itige kurio ni ndutu mugiaka kanitha. Aya yes, githika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ori na ngauga ni thengiu muno we wanyitana hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi uria tukite nigetha tukorwo tugiteretanga tukorwo tugiteithia bururi na tukorwo tukiigua mugambo wa one of our senior citizen mundu ukikene ta Sovinga wa Bibiana uria akiri muini na akiri muteti na akiri mutarani na akiri mutonyani wa ndugira ni agĩkorwo akiheana furuma maundu makigie bururi na kwa ndagika ĩno nĩ ngũgĩkũnyita ũgeni akĩambe agĩtũgeithie na agĩtwire atia kuma gũkĩrĩgana. Very good. Nĩ ndamugeithia muno eroreri aitu, nĩ muthenya mwega Ngai witũ atwarahũra na nĩgetha tukorwo twĩ hamwe. Njĩtagwo Sovinga wa Bibiana, ndĩ mũheani wa bũrũri ũyũ na rĩu ningĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kĩama kĩa DCP gũkũ mwena wa kaunti ya Kiambu. Thank you muno mundu ukikene ta Sovinga wa Bibiana na taguo mwakĩigua nĩguo gũkĩrĩ akĩrĩ coordinator wa gũkũ Kiambu county wa kĩama kĩa DCP na kĩrĩa gĩkoragwo gĩtongorio nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine ta Rigathi wa Gachagua. Na Sovinga ona takĩrĩ tũrakĩambĩrĩria no ũkĩambe ũgĩtwĩra DCP hihi mwĩbangĩte atĩa gũkũ Mount Kenya kana nĩ mũrakĩhungura na kũu nja na ici mũtongoria wanyu akĩrĩ nja wa bũrũri nĩ mũgĩtigĩtwo? Wonderful. Gutiri undu ona umwe muhitanu na gutiri undu ona umwe uthiete kando ya mugaru na uria twabangite wira. Muthenya witu Rigathi wa Gachagua ni atigire atubanga wega na nikio urona kurathie kururumite o muthenya tatari kuo aratubanga ruraya na maundu magaikara wega. Nitubangite kiama wega muno na recruitment ni rathie na mbere wega. Andu no marayandikithia aria maroka kurugama ite cia DCP na gutiri county ona imwe itari na coordinator. Twina 47 coordinators all the counties aria mara coordinate uhoro wa aspirants aria makarugama ite na aria mara coordinate uhoro wa aria maratuika members eru a kiama kia DCP. Koguo twi sawa muno na nituthiite wega muno na nituretikia ati tutiri handu tukwerera thengia mathina maya maingĩ matukorete tugithie gukora andu aitu icagi-ini. Hihi na andu marayandikithia kiama-ini kano aspirants? Andu ni marayandikithia twina namba itu ni ona na tumite thini wa channels ciothe. Andu aria marenda gutuika members twi online, andu ni maratuika members na aspirants nao ni marayandikithĩtie muno aria mehariirie nigetha tuhuranire na tucokie thirikari iria igatuma ciana citu ciĩrirĩrie uthamaki wa ihinda rĩrĩ. Na ũguo nĩ ũndũ ũkĩrĩ mwega mũno na nĩnjũĩ andũ aingĩ mũno nĩ magĩkoretwo makĩyandĩkithia kĩama-inĩ kĩerũ kĩa DCP na kũrĩa kũragĩtuĩka nĩkĩo kĩa Mount Kenya. Sovinga akĩrĩ mũndũ wa Jubilee na Jubilee ndiũĩ nao magĩbangĩte atĩa. Nĩ tũrakĩonio marakĩingĩria nĩ marakĩenda gũgĩbanga mũndũ ũkĩkĩne ta Matiang'i tũkĩonete ngari kĩmburandĩtwo na hihi no ũgĩtarĩrie hanini confusion ĩno ĩho ya gũkorwo mũkĩingĩria Matiang'i Jubilee ningĩ nĩ oroka na DCP? Riu niĩ nĩ ndatigire kwaria ũhoro wa Jubilee njaragia ũhoro wa DCP tondu munene witu nĩ Rigathi wa Gachagua niwe wile boyo ya negotiate na mundu gwitwo Matiang'i. Matiang'i ndareiga kana Jubilee kana Eku no uria tũraiga nĩ atĩ Jubilee na DCP na ciama ciothe na Wiper na kĩrĩa gĩa mundu gwitwo kũrĩa rũgongo ciama icio ciothe irathi one term na tũrathi twĩ njĩra-inĩ ĩmwe. Koguo tũtirenda kũgĩa na meciria ma atĩ Jubilee Eku kana tũtwarithie tũrathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Na ũngĩrora kũrĩa rũraya munene witũ Rigathi wa Gachagua nĩ arathire na aracamania na Matiang'i, koguo confusion no ĩkorirwo na thĩ ona maratwarana wega na nĩ maraiguithania. Ũmũthĩ rũraya Rigathi witũ rũraya, Kalonzo rũraya, maũndũ mothe nĩ mabangĩku o ta ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Na ndĩrona ta thirikari ĩgũkorwo ĩkĩmũhangaica mũno tũthigakinya 2027
ugo muragitangatha wazi mukiri ni mwakiumire UDA tondu wana nginya andu ta Jane Kihara marakoma magikio ngono mutira 2027 ni mugukorwo muhumite. Wambere ni gwenda kukwira ati gutiri handu turahuma na tutirahumuka na ni gwamba kumenereria ciiko iria irekwo. Ni turonire thina muno kuria Murang'a riria atongoria itwa DCP marathire mucemanio kuria makiuma kanitha matinareko mahuruke ngari cio irekirirwo marithathi irahurwo marahurwo. Reke ndimwire tungithie na tabia iyo yati o andu mathi kwaria andu makahurwo tutiriko tukirikia wega ta bururi. Ni mareke andu itu meyari o andu mathi meyarie kuria mekwiyaria tondu gutire muthigari na gutire mundu no mokagiriria kiama kia DCP githie mashinani na kiruta wira kuringana uria raiyerenda. Koguo oro wa gwikia tia gazi na kurathaga ngari ona ni guthukia marathukia makiria ya uria gukoragwo. Riu ni merega gutunyitira mutumia witu ha wetagwo Jane Kihara na gutire ndu wina thoni tocio kunyita mutumia tocio wina miaka teyo. Ni gwenda ndimwire riria muranyita mutumia ucio gwitwo Jane Kihara mutumia ucio gwi ciana iramwita tata mami na ingi iramwita cucu. Cero ti kwaga yagiti andu akunyitwo nigetha magire mutumia tocio moke mamurario tukumugima. The following day mathie marumuruta na ciringi 50,000 ciringi 50,000 ni ciganete Jane na kone rumbo agikomborete ikare handu ikare comfortable. Koguo tigai mitugo ya kunyita andu aya na murono Jane wiki tuna atumia kari muno aitu tuna mutumia ta oitu itagwo Kiti wa Ruguru turamwadi maya kore guothe hari. Tuna mutumia ta mutumia gwetwo Wanjiko wa Muhia atumia Ngai ni atuhete ona yange mathi mane kuona guku Ruguru twina atumia itu marahota gutuhuranira. Koguo Jane Kihara turamwira athi na mbere na kurera iritu acio ona twina mutumia ungi twetereire haha girigiri wetagwo Martha Wangari well learned lady mwiritu muthomu muno na tumwetereire na ni mathaa make ararora ni twine maroka na ni twine aingi muno tutire na shortage ya atongoria mwena wa DCP ni twihariirie muno. Koguo kumanyita kumaikia cero kumahahura gutire undu ucio wothe nduri handu rekira kiama gitu kia DCP guoya muthenya kanotu. Thank you muno. Ugo ni kuga gutire mundu utari munyite ugeni kiama-ini kia DCP nginya atongoria ingi muno a Mount Kenya angi matakiri magitangatha mirugamo yao wega no matikioneka muno ta marakienda kuingira kiama kia DCP. Ni turi andu ta Irungu Kang'ata andu ta Ndindi Nyoro tutire twamenya andu matire mamenya mirugamo yao wega no kono marakirutira andu wira. Wa mbere ngwire ungirora uthio wa Irungu Kang'ata ni ugukwira tukoragwo nake na raiga one term no mathaa make matari marakinyirira wega no ngithikiriria mĩario ya deputy yake munini wake ni urakwira uria wothe kuhana. Ungienda kumenya mwene ngui thikiriria muku fujo ya ngui uria hana ni kumenya mwene nake muikarira wake ni uriku. Koguo mundu gwitwo deputy wa Irungu Kang'ata ni atumite signal ati andu a Murang'a marorete naku. Riu ndirona twi handu twina thina. Maybe mundu raingenda kwariria wa Murang'a ni Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni wirika kuona ndariria murata wakwa Moses Kuria na ngimuhe horo na thia ngari na Ngai maho. Umuthi ni we Ndindi Nyoro we ni we ndirahe horo. Ndindi Nyoro wina miaka 39 waciarirwo 1985 na Ndindi Nyoro gutire kindu kiuruta ku waste mwanake tawe na nitukwenda wonanie musimamo waku hasa wi mwena uriku. Niturana ni uraikara uguo kahura mwena uria no nduraruta maguru wega. Reke gutige gikuyu gitige gutwika guessing mwena waku we andu ta Bobo Wino andu aria angi andu aya nyinyi mundu ta Mheshimiwa Methu inyue ni inyue turorete ciana iria tukarera mugoka muikarire iti na mwote gwathana. Wa mbere you are tested, you are very good boy. We mwanake mwega muno. We mwanake mwega muno na miaka yaku ni minini muno. Uthiete terms igire nicio roete kurikia na wari chairman wa budget ya national we Ndindi Nyoro. Ugicuthiria wikite kiharu uturi mundu ta ya ndimaya wira uri urutite. But look here my friend, waya kurira ni kwaga kurora mathaa. Urore mathaa maku wega muno. Wa mbere tutire twaigua ugite one term na turenda uge one term na mucemanio ria ngiuguthi ni tukwenda kuigua ukiuga one term na woneke wi one term utige kwaria ta wihigirire-ini nigetha andu matige kugia na confusion
we mwena uyu kana we mwena uyu kuruka nduri kindu tigitie na nigetha andu matige gukara makigecaga ati we mul tondu we tutigienda utuike wasted na niguku advice ngwire atiriri Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta aikarire thutha wa Kibaki na agitarwo ni micuki na agitarwo ni athuri aria mari mbere makimwira ikara thutha wa muthuri uyu athi miaka ino arikie ugaikarira giti mundu wakwa uria guku gwitu Mount Kenya kuhana we ni uhana ta kindu gigatuika mundu no menyerera roho uria wari wa Matiba uria roho wa Matiba aremirwo ni kurora kiharu na no kuo gwaku akiremwo ni kurora mathaa wega tugicoka gukinya tugikora ni tuhengecekire ni undu wa moyo thio nyitana na Rigathi wa Gachagua ikara hau thutha wake oguo uikare thutha wake kahora na ndakwira we ni ugatuika mundu uria ugakorwo agitanywo muno gikuyu-ini uikare guo takari thutha wa andu othe already gutire mundu ta ndimaya wira uria urutite kiharu no ngigikara uguo ta Matiba uria gwathirio gugigithukana ri roho ucio ningi ugukorere wakirikia wiu tell us the truth wiko uriha na uga one time tandu aria angi tiga wikara kando to ni urahe andu aria time ya guka gukona ta mangigwetha makuhenererie na nitukwendete muno no waga wikara rungu rwa Rigathi wa Gachagua mathigo kuhitha tukoya thabuni na mwana na kirai tugoitanirie nja mundu witu gathira uguo ndaguthaitha uge one time no kuhiririe na wajie gwika turu ta irungu kangata wajie kuonekana wi menyu amu no tukuhuthire wega we muthamaki angikorwo ni ugathikiriria uria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua araiga na ikara hau thutha wake you are tested and you are good for it koguo we ndungimutara na nwa muhe mataro mega muno tondu agikure ikiugaga mbogo citwarana ni kwenda na mbogo itwarana ni undu gwati uria wiko mbere yacio koguo ndungenda kumutara agithondeke uguo tondu kwari na kamuhwa ati makoma magithondeka kiama kiao meta young parliamentarians ndungimutara mathie mago on guthondeka kiama kiao ndindi kwina ciama 37 Mount Kenya gutire kiama ogwika ati uke na kiama kingi no ngithurwo ni kiama kingi ndungigituika president for now ndungithurwo ni kiama kingi ndungigituika minister ugikira gitikirio rari nakio ithu turadi maya tukurere tuko tukimenya twarera kamori gaitu gacau gaitu kega kira ingikwira tiga utidokehenio ni andu ati ndindi ugathondeke kiama kingi kieru tiga kwehenio ni mundu ikara thutha wa atongoria aria membere na reke ngwire Mheshimiwa Michuki na athuri aria mari mbere ni matarire Uhuru wega muno na waga kurumirira gakinya kau ndukahenio ni mundu ka register kiama think of your people na mundu aikaraga na andu ao na ikaraga hakuhi na andu ao andu aria mutiri thire na kwa mwithire utwire turire ume kupiu oke tukurere ugatuika mundu witu mwico-ini wa horo na athuri aya angi ni aniaru muno na ndakwira we na miaka 39 koguo wina future aya ndende by the 39 years aciarirwo 1985 tumumaga thutha muno to ni thahabu no ni aroneka no athi uguo ahingicwo chairman wa budget uraheana budget ya bururi uria hana chairman tureti mundu wikite maundu ma magegania uguo tungicoka tumweheria atia no ni we okwite we mwenyewe uguo ndakwira arega kurora mathaa make amenye mwana ni ateagwo agationa thabuni na kirai na tauru iria kumuhuraga na ikionja na ndugetikire ukinya andu au mundu wakwa nginya rutite wira no agugiteyo kweri na tukiuga bata ni gukirutirwo wira Negothie tondu we are not going to gamble. We are not going to gamble. We are not take it for granted. Tutira take for granted this time. Turenda kuga ritariri ona wakorwo wi mwega atira nduri mwena wa muhiriga witu kuri uri tutigukorwo nawe na mumenyerere muno mutikae kwahurania mwiciragia tumbe kwahura haria maiga ithu turia kamurengo kana ithu turathi na wave iria gatuma kura citu milioni 10 10 million votes 10 million tuongereire ici cia Kalonzo haha citume tugetherera kura ici ingi in fact turenda ithabu gitu turenda gukaingira na 13 million gutigana kona run off na gutigana kona mundu tukwaniririe uguo niguo tureka thengi muno na tukiamba gukiera gwe ndindi nyoro no tugirembe tukingire kuri atongoria angi wa guku Mount Kenya aria tugikorwo tukiona uguo uria Naikuru kuri mutongoria witagwo Kiria Kimani Ngunjiri nake tukira ka history gake ri
ni ari kamtabia kau ga ko ta tuge ni ta kubetirie gikuyu na ni rega gwitwo interview haria TV ni thutha wa kairetu ka na guko kairetu ka rathitwo na Boniface indi ya maandamano na tawi muthenya wira turari cira wa mundu tikene ta Boniface na Kimani Ngunjiri agikorwo akiaria meri itakeniria andu muno hihi atongoria ta acio ri na ungikimera atia niĩ nĩ makĩte mũno na Kenyans nĩ amaku mũno. Maandĩko ma Ngai maigaga Paũlũ nĩ erire Timotheo ndakanatetie athuri akamathaithaga ta ũrĩa mũndũ angĩthaithaithe na atumia arĩa akũrũ akamatua ta nyina. Kimani wa Ngunjiri nĩ ũtũconorete mũno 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 rita rĩrĩ na Kimani wa Ngunjiri nĩ wega ũririkane kũrĩa Ngai akũrutire we kuma hĩndĩ ya Moi nginya ũmũthĩ. Athuri arĩa matigarĩte tawe Mheshimiwa Njenga Mũngai wa Moro na arĩa angĩ othe marerirwo we nĩwe mũndũ ũrĩa ũtũconorete mũno. Nĩ tũraconokire mũno rĩrĩa ũrathire media-inĩ ũrathi media-inĩ ũrathi kuga atĩ kũragwo gwa ciana nĩ gũtũraga kau nĩ kaũndũ ga kawaida na no nyende wĩkĩre tip ĩyo ũthikĩrĩrie ũrĩa mũndũ ũyũ aroiga. Tũgũmagwo tũkĩmekĩra ndikana igũmĩona hakuhĩ ndikĩmĩaga mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngunjiri ũguo nĩguo waririe atĩ ũkwaria ũkaiga atĩ ũcio ti ũhoro nĩ ũndũ wa kawaida. Kaĩ Kimani wa Ngunjiri ũtokire mathiko Kiambu wĩrorere ciana icio ũrĩa ciarĩraga wĩrorere atumia ũrĩa marĩraga mwana ũtoĩ ũrĩo na ũtoĩ ũmotho mwana ũtoĩ ũrĩo kana ũtoĩ ũmotho mwana ũtoĩ kũingĩra kana kuuma agĩkorwo nĩ rithathi na ĩkamũraga. Kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ Kiambu na twakorirwo twaima mathiko ma Boniface kĩrĩro kĩu gacoka gathiĩ media-inĩ kuga atĩ kũragwo kwa mwana nĩ kawaida. Mwana ũrĩa warathirwo akĩona TV nyũmba rĩ nĩ aciari ake magĩte kũmũhe ũtari kũmũcokeria wega mũno. Incident to hau toguo professor ũhoro wa basi ya Bible ya ĩngĩanga yao these things happened kali kwa ciana cioragwo ikakoragwo na mahĩtia. We twatũraga nawe na Moi niĩ ndĩ kamwana kanini mũno twarĩaga gwaku mũciĩ Bahati we gũtarĩ mũndũ mũkũrũ ũthurĩtwo kũndũ kũu ngwĩroreire niĩ ndĩ kahĩĩ kanina nĩwe ndokaga gwaku na Uhuru niĩ gwaku mũciĩ kũndũ kũu twarugagĩrwo gwaku mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo William Ruto arĩ kĩmwana Musa Sirima no ũririkane twakoragwo nawe Musa Sirima mũndũ ũgwĩtwo Julius Nkuri na Ruto na mũndũ wetagwo Bwana Dawa Makto no ũririkane ũguo wega twakoragwo nawe na Makto nowe warĩ na hinya nowe wĩna gĩtĩ kĩrĩa rĩu nĩwe gĩtĩ kĩrĩa kĩraikarĩrwo nĩ mũndũ ũretwo Mũkarabati Oscar Sudi nĩ roho wa nakũu ona hĩndĩ ĩyo no kwarĩ mũndũ wetagwo Mũkarabati wetagwo Makto kana Bwana Dawa na nĩ akuire nĩwe watũtigĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩacokire kũnominĩtwo Uhuru. Thĩinĩ wa Naikuru Kimani wa Ngunjiri warĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ vibrant mũno na kwarĩ athuri angĩ hau metagwo Ari na kwarĩ David Gĩkaria no nĩ watĩkanĩte mũno tondũ wahũranagĩra kĩama mũno no ũkĩte ũrĩkĩtie ũmenye wĩna thĩna wa mũtwe mũthuri rĩ nĩ wĩrĩga gũtheka kũrĩra. Ngai atũteithia Ngai ateithia Gachagua mamutunye indo ciothe matikamũrage mamutunye indo ciothe ciake no matikahutie ngoro yake tondũ ngoro yake nĩ ya Mwathani matikamĩhutie ona nini na Ngai ndũgetĩkĩre Gachagua ahutio ngoro yake nĩ yaku Mwathani witũ mũteithie. Nĩ maũndũ maingĩ ingiuga tuge twatigĩra Ngai tuona bathi nĩ tũkamuona rũciũ ũkarĩra ta mũthuri ũkarĩra na nũĩ ũngĩgacemania na athuri makĩrĩra Kimani wa Ngunjiri na kũu maimĩte ndũgathiĩ ũre atumia no ũcemanie nao makĩrĩra ũmenye nĩ magĩte mbeca cia ngumbato cia kĩama kana marĩra nĩ ũndũ wa kũigua roho mũtheru nĩ akinyĩrĩra andũ angĩ no mũthuri ndarĩraga nĩkĩ gĩkũrĩragia kawathũkire mũtwe mũthuri we nĩwe tũtanyĩte ũtũteithie mũthenya ũrĩa ningĩ gathe wa Gachagua aranyitĩtwo ũrarĩ Kareni ũrarĩra ũkĩhoyaga ta mũgũrũki. Nĩ kwarĩ maandĩko ma Ngai maigĩte kwarĩ mũndũ wetagwo Shimei wa Ngera maandĩko-inĩ ma Biblia. Shimei wa Ngera nĩwe wekaga mĩtugo ĩyo ũreka. Shimei wa Ngera arũmaga rũkũngũ agaikia kanua akaombora rũkũngũ akagũrũka agatheka ũguo ũratheka akarĩra ũguo ũrarĩra agatũra arĩraga
nari muguruki na atetagira Saũlũ ari mũrũ wa nyũmba ya Saũlũ mahũraga mũriũ Rehoboamu ke ngwĩre nĩ wĩraga gũtatanjĩkĩrĩra nyamũ ĩyo yake tekĩrĩra andũ aya nyamũ ĩyo yake akĩrĩra mũthuri mũgima tawe ũkarĩraga harĩa Karen ũgacoka kuga ndũkũmenyaga ekũrĩragio nĩkĩ kawagũrũkire Kĩmani wa Ngũnjiri atĩ Ngai ateithie Gachagua no kahoithia ũgacoka thutha wa mweri ũmwe ũkaiga kiuma kĩbindi no menye wĩna thĩna wa mũtwe andũ a Bahati matiramenya na Naikuru rĩ nĩ wĩraga ningĩ kũrĩra ningĩ hĩndĩ ya Uhuru ũkiugaga mbukĩrĩraga ta tekera nyamũ ĩyo ningĩ arĩrĩire Uhuru tawe mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ mũndũ wothe ũrĩraga na kĩrĩro ta kĩu kĩa mĩtugo ĩyo nĩ kuonania wĩna thĩna wa mũtwe na hĩndĩ ĩngĩ andũ a Naikuru tũkugua mũthuri ũyũ akĩrĩra ũguo ararĩra agĩtũgia mũndũ ũcio mũgatũrehera gũkũ Nairobi tũmũrehe Mathare nĩgetha mũtuĩke serious na anake arĩa mekuo thĩna ũrĩa wĩkwo tũtirenda mũndũ psychophants mĩtugo ĩyo ũraruta ndakwarĩria ta mũthuri ndakwarĩria ta mũndũ mũĩ na mwatũreraga ithuĩ nĩgetha tũkamuma thutha koguo mũthuri ũcio nĩ atũrakarĩtie no ũmenye wĩra ciana cia Kiambu na wĩra nyina wa Brigid na ithe wa Brigid na aciaria opore no mere nĩ core nĩ kwaria mĩtugo teo ya kwĩraga mũndũ atĩ gũtirĩ mwana ũtangĩrathwo gũtũire kũrathagwo ciana shame on you nĩ ũtũhĩtĩirie mũno rani gũkiuga shame on you nĩ ũtũhĩtĩirie mũno ndanuma hau andũ akorwo gĩcira wega Cuginga na atĩ mũthuri nĩ mandagĩkorwo agĩbatie kũrĩra nĩgetha ũkĩrenge thigino ndĩrakĩenda ndo tũkĩambe tũgĩkinye kũrĩa kanitha-inĩ nĩ njũĩ wĩ mũkristiano nĩ wendete maũndũ ma Ngai na nĩ tũrakĩona ona tũragĩakĩrwo kanitha thingira wa iregi kana tondũ tũmĩtire State House Church kanitha wa kũrĩa ũguo koguo ũcio nĩ kanitha ngwĩciria ũkohana matu-inĩ na nĩ njũĩ inyuĩ mwĩta kristiano kana ithuĩ ta kristiano aingĩ mũno nĩ makenete mũno no ko hakĩrĩ ona makĩrakarĩte na rũrĩa tũtikĩũĩ mũrũgamo waku ũgĩkoretwo ũkĩhana atĩa nĩ twakĩonire hakĩrĩ na atungatĩri magĩthiĩte kũrĩa we rĩngĩ ndwagĩthiĩ o wendo kwa wĩ mũtungatĩri hena atungatĩri mathire kũrĩa na mũtungatĩri ũmwe agĩgĩkorwo agĩgĩta arĩa marakĩregana na ndeto arĩa makiuga kanitha ndĩbatiĩ gwĩtwo gĩgĩtwĩta ithuĩ tũrĩ wapinga Kristo Antichrist mũtungatĩri wĩtagwo Gaca wa Njiriri tondũ nĩwe wakiugire ũguo agĩtuĩka ithuĩ tũrĩ wapinga Kristo rĩu we ndiũĩ mũrũgamo waku nĩ atĩa na gwĩgiĩ gwako kanitha ĩyo na ahunjia acio magĩthiĩte kũu na ndiĩ kana we ũkĩrĩ mpinga Kristo kana ndwagĩtĩkanire na ndeto ya Gaca wa Njiriri State House Church State House Church ndĩrenda kwarĩria Bishop Gaca wa Njiriri mũthuri ngũcokerere mandĩko rĩrĩa mbara mwĩtĩtwo nĩ Baraki wa Shiforu athiĩ akaruma Isiraeli Ngai nĩ amwarĩirie na mũraika akĩmwĩra agĩtũma ndigiri yarie ta mũndũ ĩgĩtũma mũndũ ũcio agirie ũndũ ũcio wĩkĩke hĩndĩ ĩngĩ nĩ Ngai watũmire ndigiri yarie ta mũndũ no Baramu atũma Baraki wa Shiforu akaruma Isiraeli mũthuri thikĩrĩria rĩtiarumĩkire ũhoro wa gwĩta andũ Antichrist no nyende ũcoke thĩinĩ wa Revelation 13 kũguũrĩrio 13 ũigua ũhoro wa blasphemy nĩ kuga atĩa ũhoro wa kũnyũrũria Ngai ũhoro wa ndeto cia kũruma Ngai ciũkaga atĩa nĩ nyũmba yanyu we Gaca wa Njiriri Bishop ũreta Antichrist ũrameta abinga Kristo tareke ngwĩre mandĩko maigaga mwĩhũgaga mwerekeire nyũmba cianyu cia goro ng'emia na mbaũ cia goro na mahiga ma thahabu no ngoro cianyu yana kĩgĩgĩ kanitha ti ũrĩa mũgemu Gaca wa Njiriri na president amwĩtĩte ta mabishofu mũthimũ mũtare na mũthimũ mwĩre nĩ wega kana ti wega na gũtirĩ mũndũ ũraiga nĩ ũru gwaka kanitha kũu mũndũ araiga time ĩrĩa ĩhoya gwaka kanitha ti ĩno kwĩna maũndũ mangĩ mena priority ma gwaka kanitha na kanitha ti nyũmba ĩyo Gaca tũtararikana mwathani agĩikũrũkĩra mũgũnda wa Kidroni nĩ oririo nĩ mũrũ wa nyina ka Joseph karĩa kanini akĩmwĩra ta cũthĩrĩria nyũmba ici wone ũrĩa cingegemete akĩmera hĩndĩ nĩ ĩroka na nĩ nginyu
riria mutakahoyagira ugemuine wa manyumba maya mukahoyaga nama na roho tondu ni tandu tacio ithe witu acaragia thie wira mweshimua William Ruto andu aria ithe witu acaragia ni aria mahoyaga nama na roho ti aria marakirwo nyumba cia goro na ina mahiga magabu ngwira ni uratuhiteirie na Ngasa Wanjiriri uririkane ni kwandikitwo wega ni kuri ciana cia uthamaki igathanikanio kwa ngoma ciana cia uthamaki ni igathanikanio kwa ngoma ni kuhingica andu wi umwe thi uhere Ngasa na ndukana hingica ruriri ruringi kai ugugituika Baramu wa Ciboru uria watumitwo karuma Israeli na we ugekotagwo kundu kuu ni gwathiete bishop wa Independent aturaga thiaga murata witu bishop wa Independent wetagwo muthuri muhoreru ni uiguaga akiaria kundu kuu kurari mabishop mangi ni uigua makiaria Ngasa Wanjiriri nduthi wethe kurino magutware haria kuria Nairobi makuonia thuri akura miaka 90 matuire nyumba ya Ngai mahoyagira bururi na matiugaga na nio matomaga kugia thayu uyu kabe bishop wako wewe wiki ona ndungitambura Harrison Ng'ang'a na ndungitambura Bishop Gitonga kana wikata or speed mundu rathikiririo ni ruriri we ni guka kamera-ini ukaruma ciana cia Jakubu ukaruma muhiriga wa Juda ukaruma Mugikuyu ukaiga ati ni matuika ciana cia Antichrist ahoi agoma kai kanitha yaku ithomagwo ni twira ni ndakwira uthamaki ungigokanirira ni guthiraga thii muteithie muthamaki wa bururi mumwire atiriri tondu riu ni turagwitigira Ngasa na andu aku ugucoka kuo uge a Kristiano ni marega kanitha yakwa State House wajie kwanira ni tugitikiria Ithiramu we tutirakwioka ninge Ithiramu maga uge yakwa ni Hare Krishna aga ninge yakwa ni uhindi ugutugia nginya ni watuhiteirie Ngasa na ndukanacokerera hocio wa Baramu wa Ciboru wa kurumithia nyumba ya Jakubu ni uru muno ekire ugo no gwikiuga Ngasa tukirikiria ri turi hau kanitha tari turi makanitha-ini ucio ri kuringana na mbeca iria kanitha ucio rahuthira ri ugo ni kuga kanitha ni ritika capacity nene muno hihi we tondu ni ukiri muhigireru wi siasa ri ni ari kumarithiaga kuo kana tukigeti no tumite kanitha kandi tuge ringi ni nyumba ya gwikagira campaign ni nyumba ya micemanio ya campaign tondu State House ni tuti kundu kuingira goro oguo kuma tene ni amarithiaga ku ni amarikoragwo members akanitha ucio no gukorwo muhunjia wa kanitha ucio muhothi wa kanitha ucio urithiaga ku uriheagwo Ngasa muhothi wa State House wa nyumba yo bishop wako ndi Ngasa Wanjiriri na ndakwira Ngasa Wanjiriri ri tatwire atiriri ni amarithomaga kanitha ucio Ngasa Wanjiriri bishop wa kanitha ucio no Ngasa Wanjiriri gicunji gia 10 kirethiaga nao Ngasa Wanjiriri muri batithanagiria ku andu maririaga giathi ku Ngasa Wanjiriri ciana uri yukagiria ku kanitha ucio Ngasa Wanjiriri tiga kuhingica muthamaki uria winaguo haha waturire kwa Idi ona nduru wahota kurera nigetha ukahingice muthamaki wagirire gwika ta mabishopu maria mangi maria meraga muthamaki ni twathie gutwiria kirira tuke tukwire uria Ngai witu aroiga no tiana bia mathara no ririkane uria ukaitithia kamwe gatutu ni agikirwo ihiga ria githii ngingo Ngasa koguo ucio ti kanitha rata na ningi muthamaki araigire na 1.2 billion kana niwe ukuheana kana ikuheanwo no ni ciambe cithie tharakanithi ni ciambe ithie tharakanithi ithi gakira ciana icio cia tharakanithi na aria angi othe mena mathina icio nyingi uguo no iriki irathi icio kareke nyambe nginya hau na ndutukenetie Ngasa ona hanini ako kanitha no nginya ciako twina kanitha nyingi muno ingiako no tige kuhingica muthamaki tondu Hare Krishna maigana na kwenda hanao maka kanitha wao gathi atia na State House Ngasa ona rucio ndungiroka kuo ni kuri watho uri ukoragwo ku koguo ri akorwo ciritie sakramenti rio heanaga nicio guthi ku we ndukahingice ruriri ruru ringi ina by the way tondu president igira kana mbeca cia keri kai mbeca cia president mucara uria rihagwo ona tukiuge akirihagwo ona tukihite milioni 2 mweri ukitania keta 1.2 billion no siko ikinyite kana tungitana mucara wa president we wothe wa miaka 10 ndungikinya 1.2 billion ndungikinya na tungimuriha mbia ciake ciothe cia miaka yake 10
Kwa hure ne ko egeso tura egeso na reke ngwire gutire muthamaki ungitofora atekwirwo ma ogwa kakanitha na bia ciaku thingira wa iregi na ne njwe mona bi uri okuhenetia akwira Sulaimani ni akire nyumba na mite ya mithithita uri akwanya akuri ugu Sulaimani ni akire nyumba no nyumba ire yakirwo ni Sulaimani na Daudi yabire kwarerio ni anabii na atungatiri makiuga no utare na thakame nyingi moko ake nyumba ya Ngai mauthiei wete mabishopu maria tutiyite muno muthimo ikarethi wiro na mbere twakite nyumba yo twambe twake ngoro cia andu nikio ndakwira mwihugaga mwerekeire nyumba cia cia goro ngemie na mbao cia goro na mahiga mathabu no nyumba ya Ngai mumitigite uguo nyumba ya Ngai ni weyo mwana ararakirira nyumba ya Ngai ni weyo andu marana na mathina na mathiko nyumba ya Ngai ni weyo ciana itarathoma nyumba ya Ngai ni weyo kwina ciana umuthi miaka yothe cirathie rui kugira mai ciuke cite ndutu itige kurio ni ndutu mugiaka kanitha aiya no arakara muno ambohorere ndio nikierekeritwo muthe matina tuhe tumai nigetha mugagikurulirie ta yake ko gikihiuha muno na tugithie ugo turikiriirie he andu wa gweta thukuru cia kuria Tharaka Nithi na ndeto tugukorwo tukinyitithania na githomo ni turonire mundu kikire ta Minister wa Finance Bandi akiuga ati githomo gia bure gutiri na mbeca cia gukorwo cikimaintain kiria kiarehirwo ni Gibaki Uhuru agikimaintain hanini ndu atire kuratuika githomo gia bure ni giguthii uguo gikorwo gikininwo na ndeto yo gwenda nyitithanie na thukuru cia kuria Tharaka Nithi kuria kuria mundu kiukire ta Deputy President Professor Kindiki akiumite thukuru cia kuu nani ndanathie twanathira mundu ta DPP twanathie kuu na wakora thukuru nyingi kuu ni cia ndoro na si kundu kungi thukuru cijiendeka ona tiga ni mitaratara fulani kio tutakire tiganire na rugano ruu hihi wewe ni waku ni uriku ni kanitha tukwamba gwaka kana nitukiambe tugibandi githomo kana kwageria ate wa mbere gutiri kindu gituconorete tandu magaikara na ni ngucokeria ngatho Badi Minister witu wa Finance tondu araririe ma araiga nyungu yo ndiri kindu nyungu yo ndiri na mbeca cia guthomithia ciana citu githomo gia tu kiria gatigirwo ni Kibaki kiria gatigirwo ni Uhuru kininwo na miaka iri githomo kiu na Badi niwe tungitikia tondu Badi aragia niwe wi treasury Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa ni arigire ati uria ni aragirire kwamba kuria nga president orieki Badi arathoma kiria ki metha-ini kiuria yakwa ni giki mbeca cia budget tondu ni cia hitukirio ri na cionekire ri mbeca cia budget iyo ya mwaka uyu ya guthomithia ciana ri iko na inau na ciathire ku nigetha gutuike ni mwabo mani na capitation ni mwoka nige mwatura gutire na free primary education niki kiratuma mwage gucaira ruriri na naguku barabara no mecinga tu na tear gas mbeca cia tear gas na cia githomo ri niki kiagirire kuoneka na ihenya Mheshimiwa Kindiki Kithure we niwe Deputy President uria riu utigitwa bururi uyu ona kone turi na Deputy President wa andu uria witagwo Rigathi wa Gachagua no we Deputy President witagwo Professor Kindiki Kithure aiko kwe mundu agire ku understand githomo guku ni Professor Kindiki Kithure na professor gwaku makanitha thukuru ta ithathatu ciothe ni cia ndoro na icio ni iria ironekire kwa ingi itari cionekana kuria na nie ataiko ni ndirahitirie tatekera bica icio tugukorwo tugicikira hau mwikirwa bica icio hau muone ciana icio igithie maguru cikiuma gutaha mai rui iria ingi irumagirwo ni nyoka na kuwikia bata iria ingi ireirwo ni ndutu kuu niku Kenya niku gutoire ndutu cirarira ciana kirathi niku gutoire ciana igiraga mai rui Tharaka Nithi zatiga Tharaka Nithi cigoka igaita nigetha thuya itige kuri andu niku gutigaru Mheshimiwa Professor Kindiki mbeca icio iraheanagwo cia kanitha mabishopu ni ngumuhoya tondu ni ndiritwa ria ni muhure thimu mbeca icio ithigathondeke gwa Kindiki Kithure ciana icio ciakirwo na cithondekerwo irathi ihote guthoma no riu mugicoka muga ati gutire githomo gia tuhu muge gutire mbeca cia capitation cia igeranio muraiga ningi ndo gutire dawa gutire niki kuri gutire bia cia thigari cia kuria cia jeshi rajini mureheririe niki kuri
What are we learning? Na mundu aliyama akerwo ihe no aigo ria gutari. Mundu aliyama ni terrorist. Mundu athio ni terrorist. Ora bia kan taru mutumia tocio muranyitete mwaikia serori ngai araigire ati iguru. Turaima mathiko ma mwana na kesowe mukamuikia thiini. Andu ana Naivasha, andu a Marigushu, andu a Naikuru, gutikanagia mundu ona umwe ukagera njira gitigeo ya jeni kiara. Iwa aragerire. Amuonie njira. Na niye kumoya tukirirerie. Na njira mheshimiwa Kindiki Kithure, pesa ici murathiururuka nacio ici cia empowerment. Ona citire budget-ini. Thiini wa budget ya bururi tutionete handu mwekirite pesa cia empowerment. Pesa icio cioe iria thigaru muthie mugakire ciana cia Tharaka Nithi. Na nie ndiramakire mundu ro horo wa Tharaka Nithi. Tondu ndi Kibaki ni kuo kura ciagirirwo cietagwo cia Tharaka Nithi ndiriraingira. Kumbe ciagiragwo cia andu mahana ugu. Ni kunyarara munyararite andu aku. Na nie ndarora mbica ndirona Kindiki Kithure mheshimiwa witu deputy president ugikia ndoro. Ugakia ndoro ya gwaka kirathi. Miaka twaimire 30. Miaka 50 twaimite. Riria irathi na micie yakagwo na ndoro andu makiragirwo irio mathinga-ini. Mheshimiwa Kindiki Kithure na we niwe mwihoko na niwe muthomu. Murata wakwa ndutige kuhenio. Thi uthondeke mucie tondu kuu nikuo kainuka. Ona watura ndugathi kwa Githumo. Ndugathi kwa Nyaribari Chache. We ukainuka Tharaka Nithi kwa ndwanyu. Na nie ngwire undu umwe. Riria ndainaga ngihunjagia ngeinaga na kuria nyimbo ciakwa. Nĩndathire na kũu Tharaka Nithi ngiumirira mutumia. Atumia ngimonia CD manjuragia nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩno. Tondu matio CD ciĩkĩragwo disk-inĩ ikona maigaga nĩ ndawa cia mĩtĩ tuoka kwendia. Abocoki ũrugarĩ kwanyu no teithie kwanyu. Oguo mundu akiari horo wa githomo gia tuhuri getha acio matari marakirwo ri ukwira andu acio marihe githomo marihe naki. Ndirona tangiteithia niguo gituretwe mutongoria ihinda inene. Nduti hindia tondu deputy president kio gite giake kia mbere. Tona Kithure Kindiki akiri senator kou anagituika mubunge. Nona kahinda riri kinyete kangiteithia ndu kou. Undu ucio ni gwatumakia muno. Aiko ari senator. Kundu kuu ni guthia CDF. Ingiraga muhuko wao. CDF ya kundu kuu ya mwaka na nĩ igananagio CDF yanagwo equally per constituency. Pesa cia CDF cia Tharaka Nithi ri ithiaku miaka yothe billions mamilioni mau mothe mathiaku. Pesa cia Kanjuri county government ri ithiaku murega kunyitana. Donors mutingihota gwetha donors yakwa mutikire pesa na andu a kanitha makimwakire handu ha ciana iture cikaraga nyumba ya ndoro nginya tari ngite iguru mukera ciana icio atia thutha-ini wohora nicio rucio itio urio kana omotho no urio muri mera mwihoko witu hariwe deputy president yukiri uriku aiko oguo niguo kwa ni muthiu na tugikwa tugithii na mbere ringi muno tiga maundu ni mwako mwikigwa maingi muno na moigwa he mwana uguthambanirio na kirai na ndo na ciothe citeo waiko gikigwa na handu hangi haria kimakagia ni gugikorwo ati gukire na andu ndirona mbeu njithi magikorwo magitwarwo igoti-ini ria terrorist. Gutire mundu utangitwarwo kou no riu angikorwo mbeu njithi die gutikire mwana ria agikorwo ngikiaririria agikorwo na kiona mundu uyu ndari matharaita ndari ki no aratwa igoti-ini ria terrorist mundu ukigirete Sovica riu taruta terrorist ga aya Kawanjiku matwa igoti-ini ria terrorist ya Shabab majitwo magatwarwo bururi uyu gutire mundu tarakinya keng'aurira ni mitheko. Kiugo terrorist ni kiugo mwagirire uko mwina guoya inyuothe kiugo terrorist. Andu acio marari ha marahura Dusit marari ha marahura nyumba ya cooperative kuraku andu aingi muno marari ha marahura kanitha wa Garissa marahura marauni na secondary university ya Garissa mugacoka mukoya Kawanjiru na kaini tukauka nini uguo mukameta terrorist. Riria tugakorererwo ni andu acio ri terrorist acio God forbid tukamera ndia na tukera andu ni ana terrorist ni twanyitire ni ya Kawanjiru na terrorist ni kaini tugaga itu chiko wathiga na ciana icio nini marutete Nyahururu. Riria tugakorererwo ri
mukerado terrorist ni ariku na ne mwetire ciana ici terrorist bururi uyu ndurathi wegona hanini na mundu wothe ecirie na rĩrĩa mũndũ arahingũrĩra turiga ũguo akaratha mũndũ akamenya rithathi ndĩcokaga rĩrĩa mũndũ aragathĩrĩria mũkiuga risasi ya muguu rĩu ciana iria ina risasi ya muguu mumenye kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũkora njiarwa na Ngai witũ atũhe time na niĩ ndiũ nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩno ĩtigĩre tondũ thirikari ĩno tũramĩra nĩ one term nĩ kuga nĩ tũrareka mũrĩkie nĩkĩ kĩramũgia na nĩ mũkũrĩkia mũgagiĩka nĩkĩ wa mbere nĩ ngwĩra thirikari nĩ tũrathondekera ABC ĩngĩ na nĩ ndaiguire mũkĩanjia kuga atĩ gĩthurano gĩgathuranagwo na ibandĩ gwĩra mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na timu itũ yothe na andũ a international community marore nĩgetha ibandĩ itikanatuĩke nĩcio irathurana andũ nĩ moe kura ũrĩa twamenyerithirio na ũrĩa maandĩko moigĩte ma Bibilia ĩrĩa tũhoyaga ĩrĩa twathagwo nĩyo na korwo inyuĩ thirikari nĩ moimire akorwo inyuĩ andũ a Christians mũtongoretio nĩ Gaca wa Njiriri akorwo nĩ moimire gatagatĩ-inĩ ka Apostles' Creed ĩrĩa yugaga nĩ ndetĩkia Ngai thĩ mwene hinya wothe nĩkĩo tũrũmagĩrĩra Bible na Bible ĩraiga tuoe kura tũthurane tũteithũrane makarau nginya gatiba nĩguo ĩroiga koguo mũndũ gũtuĩka nĩ aheo kĩbandĩ agathurane ĩno ti ngumbato ya kĩama mũndũ wothe akinyia mĩaka 18 nĩoe kĩbandĩ nĩ agetĩkĩrio gũthurana na andũ merore mũno nĩ tũrona ũrĩa tũtindĩkĩtwo Nairobi ya Isiri na tũrona ũrĩa tũtindĩkĩtwo kũrĩa South Sea na Demethiu mũtigaire Demethiu atanakua nĩ amwĩrĩte mwĩrore mũmenyere mũndũ wa mũico wa nginya Nairobi wa nyũmba itũ ndakanakorwo mũico wake nĩ rũirũ andũ mecirie na twĩcirie gũtirĩ gĩthurano kĩngĩthuranwo na ibandĩ mũndũ nĩ oe kĩbandĩ oe kura athomwo register tũthurane na nĩ twĩyũĩ no reke ngwĩre ona ũngĩgĩra mbũri ũgĩre ng'ombe iheo ibandĩ ũgĩre ngũkũ iheo ibandĩ tũrĩ aingĩ kũmakĩra andũ aitũ nĩ tũnyitane na nyũmba ĩno ndĩkahũke mũndũ ona ũmwe athi mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho na mũmenye Ngai ana ithuĩ ndĩrathire kũrĩa ndĩrarora America ũrĩa kũrathiĩ mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua araheo escort nine cia America mũthuri ũcio mũkũrũ Trump akaiga chunga hiyo akaimaga thutha nĩ nine na ngari cia Chevrolet iria nene mũthuri ũcio agĩũka nĩ tũkamũtũnga harĩa tũmũrehe nake mĩthũ akorwo mamamora mwena ũrĩa na ithuĩ tũmamamore haha tigai guoya na arĩa mũrarehe president thĩinĩ wa Mount Kenya inyuĩ president ũyũ nĩ witũ ithuothe mũrehei no riboti no ĩrĩa karĩko harĩa twarĩrĩire no karĩa na gũtirĩ na mbara ona mwenda rũciũ noke mũrehei nĩwe mũnene wa Kenya no karĩko no karĩa gũtirĩ mũndũ akamũikĩria ihiga ona hĩndĩ ĩno wakire gũtirĩ mũndũ ũramũrumire ona empowerment yanyu ndĩrorio no karĩko ka mũgĩkũyũ noka na karĩa wacemania na mũndũ ona agakwaria kamũng'ania kara wacemania na mũndũ wathiĩ kanitha taraithe mũgĩthi kuma thutha gĩathĩ makinya mũrango-inĩ mũkiuma nja nyamũ rĩmwe nĩ tũraiguithania wona mũndũ weka ũguo ũkamwĩra webe nyamũ nĩyo coguo akĩra rũcinĩ mwathani agocwo mami nyamũ nĩyo kana nyamũ nĩyo andũ othe nyamũ na mũgĩkũyũ wothe mũikamba wothe mũmbaruya wothe Kenya yothe nyamũ nĩ ĩmwe thengiũ mũno mũndũ kĩgene ta Honorable Soviga wa Bibiana na nĩ njũĩ andũ aya nĩ magĩkorwo makĩmenya maũndũ maingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ magĩkorwo magĩthoma maũndũ maingĩ mũno tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũina no nginya tũrĩina tũringana na ndirikania nĩ mũini na no nginya tũrĩina ona ndũrĩ ũrakĩmaigĩra nginya ũhoro no nginya ũrĩkiuga ũhoro na no nginya ũrĩkĩhe nginya mũndũ kĩgene ta president ndũmĩrĩri no nginya ũrĩkĩhe Wanjikũ ndũmĩrĩri no nginya ũrĩkĩra andũ a mwena wanyu andũ a DCP kana andũ a mũng'ethanĩro ndũmĩrĩri na no nginya ũrĩkorwo ũkĩhe nginya atongoria a mwena ũyũ ũngĩ arĩa ta Betty Maina no nginya tũgakorwo tũkĩmagweta ona nĩ atongoria aitũ na nĩ ithuĩ twakĩmathurire na makĩendaga tũmagwete harĩa ballot-inĩ na gũkũ matigĩtũgiria kũmũgweta tondũ nĩ kwagire nginya mĩhuhu atĩ
mundu ta Betimena niwe wabangire andũ makoma kĩgũrũ kũrĩa mũthenya wa Sunday no kwa ndagĩka gwenda wambe ũtũmĩre president ndũmĩrĩri ũkĩmwĩre o kaũndũ gakĩgiĩ ciana ciake. Muthamaki witu president wa bũrũri ũyũ Honorable William Ruto ũngĩndora wega mũno kana wonio nĩ andũ aku no ũndirikane twatũraga nawe na president witu Uhuru wa Kenyatta marigĩrĩrio ma maũndũ mothe thĩinĩ wa mwaka wa 2004 niĩ twĩna Faruku Kibet twakwambĩire ya makũrĩa Kware handũ hetagwo Ukunda. Andũ a Kenya matigũthũire na andũ arĩa marakũnyararithia mũno rĩu nĩ andũ aku a wĩra ũtukũ maraiga ũũ rũcinĩ makaiga ũũ. Bũrũri ũyũ nĩ warĩtio na ũkaiga ũgakwĩra nĩ one term. Kwĩrwo nĩ one term ti kuga mũndũ wothe nĩ athama Kenya. Ĩra andũ aku na andũ aitũ makirĩrĩrie nginya hĩndĩ ya gĩthurano. Ngwĩre korwo warĩria thigari ici, korwo warĩria nene aya, reke tũtige kũhũhania, reke tũtige kũhũrana. Na kĩrĩa tũrorania kĩnene mũno nĩ ũitangĩki wa thakame. Mũthamaki witũ arĩa maroka gũgũtara magagũtara wega no ririkane mũndũ mwanaruta wĩra nake bata mũno. Rigathĩ wa Gachagua mũrarutaga wĩra nake, Kindiki Kithure marutaga wĩra nake, na andũ aya othe ndagweta nginya Kimani wa Ngũtiri nginya ithuĩ na arĩa angĩ twana tũrutaga wĩra na inyuĩ hamwe. Ithuothe gũtirĩ na thĩ ĩngĩ tũrathiĩ tiga ĩno nĩyo itũ. Niĩ ngũkũ advice nĩ ngũkũhoya tu niĩ ta mũndũ wa Ngai, mũndũ waragia maya ũhoro wa Ngai, ngũkũhoya ihoya rĩmwe tu, arĩria andũ aku. Atumia aya ũrona mena thĩna megwĩtwo Betimaina, ũmũthĩ ũyũ Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũroria maitho na hau Mũrang'a. Ũmũthĩ ũyũ mũtumia tũrendete mũno Sabina Chege nĩ mũrathire aranĩkwo na gũkũ nĩ athuri. Ũthingu wa airĩtu na ũtheri waguo no ũhoreru ũhana ta wa nguo ũrĩa ũtũraga na atumia acio woetwo ũkanĩkwo gĩthaka. Andũ aitũ acio atigaru maheo gĩtĩo na ithuĩ nĩ tũkũreka ũrĩkie tamu yaku yothe nginya ũkinyie mũico. No ũrĩa tũroiga na tũtirĩ na ihoya rĩngĩ na tũtirĩ na haro ĩngĩ nĩ atĩ ithuothe one term. Mwana one term, ũrĩa ũngĩ one term. Na kono waerwo one term na andũ aku nĩmerwo one term tigai bara. Nĩtweterere mũthenya ũcio wa gĩathĩ no ũcio noguo Ngai witũ atũkinyĩria tũgakuonia na tuonia andũ aku nĩ one term na tũtigakorwo na haro. Warĩkia gũthiĩ na andũ aku marĩkia gũthiĩ Ngai atũkinyĩria rĩ, onawe ũgatigwo gũkũ, andũ acio othe magatigwo gũkũ na tũgatigwo Kenya ĩmwe ĩrathwo nĩ system ĩyo ya one term. No ngĩrarũhuo ruo ũrĩa rũrathiĩ ruothe na nene a jeshi nĩ marona, ateti othe nĩ marona ũrĩa rũhuo rũu rũrathiĩ ti rwa mũndũ. Ngai witũ atũnete Gachagua atigĩrĩre nĩwe warĩ mũnini waku nĩ atũkinyia mũrĩmo ũrĩa, na tondũ nĩ one term rĩ tũtigĩtige haro nyingĩ. Etha mbeca cia thukuru ũcokie ciana gĩthomo-inĩ, ciana irĩhĩrwo gĩthomo ũrĩa irarĩhagĩrwo. Arĩria governors aya mekuo make sure kwĩna ndawa thibitarĩ. Ũhoro wa irio cia nda nĩ tũkwĩyethera twetereire mwehere gĩtĩ-inĩ, nĩ tũkwĩyethera irio, nĩ tũgũkirĩrĩria mĩaka ĩyo ĩrĩ twĩyethera irio nginyagia andũ aya othe nawe mũkĩehere. Ngai wakwa kũrathime ũkĩharĩria kwehera. Asante sana. Wamwarĩria wega mũno no nake nĩ ithuĩ nake nĩ maniona no nake hakuhĩ kuga one term. Nake ota ũkĩendorse mũndũ ũngĩ akiuge nake one term. Tũtigũkorwo tũgĩthiĩ mũno no nyende warĩrie Wanjikũ wĩ harĩa na ũkĩmaririkanie kuoya kura ũcoke ũtũringithĩrie gĩcibaũ kĩmwe kana igĩrĩ. Ndikwenda gũkĩria maũndũ maingĩ, nĩngwenda gũtara mwana witũ wa Gĩkũyũ-inĩ Wanjikũ witũ, mũmbi witũ na nyũmba itũ yothe. Ona toyo iki andũ arĩa mandĩraria rũthiomi rũrũ ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre mbere mũthamaki ahoyagĩrwo, tondũ onake angĩgĩa in fact Saũlũ hĩndĩ yathũkaga mũtwe nĩgwetho gwethirwo Daudi amũhũragĩre kĩnanda. Gũthũka mũtwe ti kwenda kwa mwene ta kũu gũkoretwo na Kimani wa Ngũnjiri, ti kwenda gwake, nĩ harĩa mũtwe mũkinyĩtie. Ndĩmwĩre andũ aitũ tũhoere bũrũri ũyũ, andũ aitũ tũhoere ũitangĩki wa thakame ũthire. Nĩ ndona ũkĩnjũria kana na nĩ ũnjũragia kaingĩ mũno kana ndĩretigĩra kũnyitwo.
Paulo hindi raikirio korokoro one thiini uhoro uria aheanite wa ma no athia na mbere niwe wari muohe no uhoro wa ma no athiaga na mbere andu ni matige muno eko ndwihitie tiga utindo ugitigira kuoho na ko ni ukunyitwo oikio thiini ni kuria acio angi mari tutige gwitigira muno twarie ma njire andu aitu na thigari citu na andu aria me field ona kaba wikage undu ungi no tiga kuratha mundu utoi Ngai amurehete thi ni undu wake we nawe Wanjiku tugukuhoya ogundu umwe tu ona tugithiaga maundu-ini mothe mundu othe agika ithabu na akahoya Ngai tondu turaimagara gucoka ni Ngai na riu bururi ukinyete ati mundu ni arahurira mundu akamuria wiku uria ungi akoria uria ungi wiku na thi no wi guku gikuyu-ini peke yake ko ni ndera waria muhiriga witu wa Gikuyu kiria giateithirie mbare ya Jakubu ni kuhoya na kuririkana Ngai uria wa mateithagia tondu mundu umwe tu araturika ni mbeca irie nacio agatuma ithuothe tukue ngoro ona ko githomo gia tuhu no kiage na ciana cia guthoma na ikaga kuragwo ni gathoma iria akuru ona korogwo ekika undu ungi tuhei mbeca cia health andu maheo ugima wa mwiri twetherei githomo na mungiaga mau mothe ri andu aitu tuige thayu nigetha twaria twakoma tweterere rucio ni rwa mwene thengiũ muno tuhutirie giciba kana ngiambe ngitambure TV nigetha ukorwo wagithagathaga mata nigetha ukorwo gituringithiria giciba au tumana mundu kigene ta Mũrũri TV obai warara ni kuuka kwira ni thengiũ muno tumana Njane TV tumana Kiambu News tumana Chuma Moto TV tumana Kikuyu Star TV tumana Mumbis TV tumana Mbugua Tene tumana DJ Sony M tumana Kuroria TV tumana Castro Media tumana Kikuyu Nation TV na angiko hakiri no ngidariganirwo we ni thengiũ muno we watirorera wiko uguo reke turingirie rwimbo nigetha Sovinga agiambe agithirwo ni ihoru ndona ni agitwariria na ni agikorwo agikirikira muno nigetha tugathie tugakenywe gwiciria umuthi ndikwenda kuina muno tondu mweri uyu wenana niguo ndi studio ndarire bururi wa Kenya ni gucoka mweri wa August nyanjiririe guthi na mbere na kuina nie ndikwenda kuina muno no ni ngwenda kuhutia o hamwe o ndirona mundu gwitwo Badi arathi akaiga gutiri na mbeca nake mwecimu akimani wa icio mwakaiga ni kuri president agokera rucio akaiga ni gutiguthira kithire akaiga ni kuri akaiga ithire riu gukakiriga maniriku yari ruboda indire ngiuga King'uru mwane nao ena King'etho nake King'etho mwane nao ena King'uru hau no mutukinyetie ati rugera mwenayo thirikari-ini ni King'uru mwane nao ena King'etho waria King'etho mwane nao akaiga ena King'uru morana ya King'uru mwandare nao magacokia King'uru ena King'etho andu aya ni moaine na mendugu na mari ago amwe magitheka moranagia King'uru mwanare nao magacokia King'uru ena King'etho hau niho turi ni turamuona no ugo no uria ndoigite mbere riai na mwihuniririe tutigaritie hanini tumuiyire kuria muri. Asanteni sana.